no hari gakurubu kangĩ kandu a Freemason a Raila na arĩa angĩ nao nĩo mebangĩte na njĩra ĩyo tondũ he thakame ĩrendekana. Gũtirĩ ũhoro wa handshake, gũtirĩ, na Ruto agerie gwĩtia handshake nĩ kũmenya nĩ kũrĩ arũme Kenya. Nĩ ũndũ wa gũcemania rĩngĩ ũmũthĩ twĩrĩgaine mũthenya ũrĩa twahingũraga kanitha rĩrĩa kanitha yarathimagwo, na nĩ ngenete na nĩ nyonete wĩra mwega thĩinĩ wa Ngai ũrĩa atũteithĩtie. Arĩa matanjũĩ nĩ njũĩ kũrĩa ngĩma gũkorwo makĩnyona for the first time. Njĩtagwo Ndũra wa Waruingi, Apostle Ndũra wa Waruingi wa kanitha wĩtagwo The Synagogue, na tũkoragwo handũ hegwĩtwo barabara Haile Selassie Avenue hakuhĩ na Marigiti wambate hau Rũgongo. Barabara-inĩ ĩyo he nyũmba ĩtagwo Kahawa House. Kahawa House ũingĩre thĩinĩ nĩ ũgũkora nyũmba ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza nĩkuo tũkoragwo, ngoroba ya mbere biũ, ngoroba ĩyo mamĩtaga na gĩthũngũ mezzanine, ngoroba ya itonga nĩcio cikaraga mezzanine, iria ikaragwo nĩ andũ a mũthemba. Nĩkuo tũkoragwo na kanitha witũ na nĩkuo tũgocagĩra Ngai. Ũguo welcome sana. Sundays tukoragwo kuo kuma Jumatatu nginya Juma, tukoragwo kuo tukĩgoca watheru na nĩ gĩkeno kĩnene mũno. No ũmũthĩ ũyũ ndĩrenda twambe twarie kaũndũ garekĩkire, kaũndũ gatarakenia andũ na kaũndũ gatanangenia, tondũ nĩ njiguĩte andũ aingĩ mũno nĩ manjũrĩtie, marahũrĩra thimũ makanjũria what is your opinion, maũndũ maya ũrona magĩthiĩ atĩa. Niĩ maũndũ maya mothe rĩ ndirona magĩthiĩ wega, mena ũngoma mũingĩ mũno, na nĩ bata kwaria. Nĩkĩo njĩtĩtwo mũtungatĩri, nĩkĩo njĩtĩtwo mũthĩnjĩri Ngai, njarie ti kuga atĩ rĩu atĩ kwaria na media, kwaria social media-inĩ atĩ nĩ kũkwa, kwaria gũtuĩka mũtungatĩri nĩ kwarĩrĩria andũ na it's between me. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Hebrews chapter number 5 yugaga mũthĩnjĩri Ngai nĩ kwamũrwo amũrĩtwo gatagatĩ-inĩ ka andũ nĩgetha arute mawĩra marĩa makoniĩ Ngai kũrĩ andũ. Maũndũ marĩa makoniĩ Ngai haha kũrĩ andũ rĩ nĩ kuona hatĩka ĩrĩa nyũmba itũ ya Mũgĩkũyũ harĩa ĩroretio, kĩĩko kĩrĩa gĩothe gĩrekĩkire thĩinĩ wa maandamano marĩa marekwo kuma mũcemanio, maandamano marĩa makoretwo marĩ kuo kuma kĩambĩrĩria, maya marekwo nĩ mũndũ ũretwo Raila, ũyũ twareheirwo nĩ mũndũ wĩtagwo Uhuru wa Kenyatta na tũkĩrwo nĩ Big Brother. Target nene ya maũndũ maya mothe nĩ mũronire na nĩ ndamwĩrĩte hingo ĩngĩ, plan ya maandamano maya nĩ hithĩte, nĩ kĩndũ kĩhithĩte mũno. No andũ mareciria atĩ nĩ Ruto, nĩ Raila, nĩ Ruto, nĩ Raila, nĩ Ruto, nĩ Raila, no hatirĩ kĩndũ ta kĩu. Hena target nene mũno ya kũnina ũtonga wa Mũgĩkũyũ na kũnina harĩa hothe Mũgĩkũyũ arĩ ahotomithio. Kĩũria kĩnene ndoririe andũ na ndirĩ ndagĩa na mũndũ wa kũnjokeria nĩ gĩkĩ: maandamano maregaga gwĩkwo Sunday nĩkĩ? Kana rĩrĩa kwĩna holiday rĩ maregaga gwĩkwo nĩkĩ? Nĩ ndĩraririkana kwĩ hingo twarĩ na thigũkũ ya Mũithĩramu, maandamano mathondeketwo Jumatatũ, thigũkũ ya Mũithĩramu igĩũka Jumatatũ, magĩcenjia maandamano macio tondũ mamenye gũtirĩ na nduka cigakorwo cihingũrĩtwo Jumatatũ, makĩmacenjia makĩmatwara Kiumia. Makĩmatwara Jumaine, ĩyo Tuesday, tondũ hingo nĩguo andũ magakorwo marĩ taũni, nĩguo nduka cikahingwo, nĩguo matatũ cikaga gũthiĩ, nĩguo biacara ciothe cikarũgama. Gũkũ Nairobi rĩ arĩa mena biacara nĩ Mũgĩkũyũ na Mũcumarĩ, nĩo mena matuka gũkũ, na Mũhĩndĩ nĩo mena matuka gũkũ. Arĩa maroka gũikia mahiga rĩ maumĩte Kĩbĩra, maumĩte Mathare, maumĩte Babadogo na makauma kũrĩa kũngĩ, na andũ acio matirĩ kĩndũ, mathiaga kũhũra coronge na gwacũhia mahiga Kware, kana gũthiĩ mĩako-inĩ, kana gũthiĩ kũhũra ngari ĩtagwo atĩa, kũhũra ngari ĩtagwo bodybuilding, ngari ĩkĩte accident kũmĩrũnga, na ĩyo no marũnge nginya ũtukũ matiramaka, na marũnga ũtukũ nĩ mekũruta wĩra wao. Ũguo kĩrĩa kĩ haha nĩkĩ? Nĩ mbara ĩrĩkũ ĩhithĩte? Nĩ ũhoro ũrĩkũ ũyũ wĩhithĩte? Nĩ ũhoro mũnene mũno
wa kunina economy no mukoro mukiona muno mukona mugeciria ne siasa ate urauga uchumi indo ciigoro indo ciekuria kungi riria Uhuru arari kuori economy rirari igoro muno mutu niguo rathire igoro muno petrol niguo rathire igoro muno maundu mothe niguo marathire igoro muno Ruto ri akoretwo ari thiini wa power mieri ndekirite 8 riu nimekirwe na kweli ndekirite 8 tuge tumuhe mwaka ni ati angika within 1 year ni ati ungika ucenjie maundu maria marathukirio miaka 10 ni mundu umwe ugu agenda iriho ti agenda iri inywe murona ti agenda iri andu marona agenda ni ya kugucia wa mbere ni agenda ithatu agenda ya mbere ni ya kugucia mwanake wa Mugikuyu mamwikire thiini wa demonstration nigetha mahote ku justify demonstration yao ti ya Jaruo ni ya Kenyans. Hiyo ni number 1. Number 2 ni ku make sure ati Mugikuyu ni ahinywo nigetha ma complain kuri Ruto tondu Mugikuyu niwe wacagurire Ruto ati Mugikuyu nduka cianyu muhingirwo biashara cianyu ciothe cihingwo na maundu manyu mothe marugame nigetha muhote guthie kwira Ruto thikiririe Raila thondeka thirikari ya nuthu mugate uguo Mugikuyu ni urahuthika ta bait ya gutuma Raila aigwikane na maundu maria mothe marendeka mekake na agenda ya gatatu na agenda niyo ihithite muno nitugite na kindu gitagwo Muslim Brotherhood ithiramu ni makoretwo mena agenda ya gutake over economy ya bururi na economy ya bururi inyitirirwo ni nyumba ya Mugikuyu maandamano maya mathi na mbere na gwikika na matigwikika mataoni-ini maria matari na Agikuyu megwikika mataoni-ini maria mena Agikuyu kiria gikuringwo ni ya Quickmart kiria gikuringwo ni ya Naivas kiria gikuhingwo ni matuka ni matuka maya matiunitwo ni andu acio nikio raigwa atiriri muthenya uria kwagire na thiguku ya ithiramu ri andu aya angi ni matire thiguku iyo uguo gutiekirwo maandamano mekirwo muthenya wa Tuesday tondu ni matite na magatia uithiramu na dini ya ithiramu na uguo ni wega tutirarega ni gwitikirikite gutia dini ya andu no gutia dini ya andu at whose expense at the expense ya Mugikuyu na ni target na ni plan ya thondeketwo tene muno ni ndimwiraga uhoro wa Abuja Declaration na the Muslim Brotherhood ungimarora ni maroire bururi nio mena defense nio mena security nio mena intelligence nio mena maundu mothe tondu ni mubango wa bangiro na ni nyendete I like their agenda I like their plan I like their strategy it has worked tukeoria inie georia nyu atiriri nyumba itu mwagite strategy niki you cannot complain ugo mebangite na makeyarira na makoya thirikari ni strategy utangihota go complain no iguo niguo mundu wothe uturaga thino enda kugena strategy what is your strategy mwanyaga ni atia muraingirira bara mutoi niki muratwarana kianyu ka mukunji mageke atia makarwirire ki ni amena economy muratwarana kianyu murera ndu kwenyu anyire mumire farafara mugeke tari ringi turi twathi gwikia mahiga twagimarire tari ringi twatigire mawira tugathi gwika maundu maria riu tureka kurugaruga farafara guthukia indo ciene mundu uri uthukagia kindu kiene ni uri utari na giake ithe tukiri na indo ithu akiri ithu athukumi ithu akiri ithu turi na maundu maria mothe ithu akiri ithu ene akiri ithu twaitire thakame akiri ithu guka maitire thakame baba maitire thakame mami maitire thakame acucu maitire thakame nigetha bururi uyu ugie na wiyathi twacoka kuoyo atia twatuhanirwo na andu matagerimitio twahianana nao twaikara nao twaikia mahiga nao twaikia njuguma nao twahingira a mami a sister a baba a brothers a uncle twamahingira nduka ciao na niwe hau niho twethaga utonga witu no utonga witu ithu ni kwiyethira twiyethagira indo na moko ti kuheo tuheagwo ti thirikari twendaga environment ya uthukumi ikorwo iri njega andu acio no matucineire indo citu nyama kema cigituikane
nĩ counterfeit cikĩhĩtũka Mombatha, cigĩũka dry port, cigĩũka nginya matuka-inĩ manyu, magĩũka matuka-inĩ kũmũtunyĩra kuo rĩrĩa mũrĩhĩte magoti mothe na mũkarĩha indo ciothe. Acio nĩo marathire Kariobagi, maraingata acũcũ matwarĩtwo kũu, maramacinĩra nyũmba, maratharĩria nyũmba ciothe. O acio maracoka maramauma thutha, marathi maramakora nginya Ruai, maramacinĩra mĩgũnda yao. O acio nĩo maugire 41 against 1. Twatuĩka ningĩ atĩa tweturuhane nao, twatukana nao, twatwarana nao, nĩo maratuonia njĩra. Mbũri ĩtarĩ ngĩrime-rĩ, yanaruta igongona, nĩ igongona rĩrĩkũ rĩrĩ mũrarũrũngana mwĩkĩrĩte thaburia mũtwe, mũkiugaga atĩ nĩ liberation, mũkiugaga nĩ kũgarũra, nĩ gwĩka maũndũ. Ta mwĩmenyererei, kama tangĩthi gwĩkĩra kwao, na kũu marathi gwĩkĩra kwao-rĩ, ona nduka matirĩ, supermarket matirĩ, no citũ. Ndamũthaitha nyũmba ya Gikuyu, mũthĩni na mũtongu, mũraihu na mũkuhĩ, mũceke na mũtungu, mũũgĩ na mũkĩĩgu, mũcoke hamwe. Tiganai na mbara mũtaciũĩ, tiganai na mbara mũtaciũĩ. Mbara ici itimũkoniĩ, mbara cia Ruto na Raila itimũkoniĩ, nĩ mbara cia economy. Kĩrĩa mararũĩra, Raila atũrĩtio nĩ nuthu mũgate, nĩ mũgate ũcio arenda gũcaria. Nathi awona, mũtikawona rĩngĩ. Mũcoke handũ hau oro rĩngĩ. Hihi to ũkorwo nĩ mũndũ ũrĩa Mũgĩkũyũ wanyu wĩ power-inĩ ũracorerwo, gũtuĩke ũyũ nĩekĩra pressure nene mũno, rĩu gũtuĩke we amba wehere twambe tũhorerie ũyũ, kana gũthondekwo gĩtĩ kĩngĩ kĩnene gĩtuĩke nĩkĩo namba 2, ũyũ nĩgetha tondũ nĩekĩrire mwaki mũingĩ na nĩakirie mwaki mũingĩ, tũtuĩke ũyũ witũ namba 2 ambe ehere bũrũri wambe ũthondekwo. Hihi gwĩ kaũndũ ta kau nĩ mũrona ũguo, na nĩ mũreciria ũguo, na nĩ mũrona ũrĩa plan yothe ĩthondeketwo nĩ andũ aya metagwo Muslim Brotherhood, nĩ kweheria Mũgĩkũyũ aume thirikari-inĩ athiĩ opposition-inĩ nĩgetha merĩhĩrie kũrĩa kwarĩ na maũndũ ma shifter na maũndũ marĩa mangĩ. Ta mwĩcirie mũno na mwĩrorere ũhoro ũcio, tondũ ti kũndũ kwega na gũtithiĩte wega. Nĩ mathugundĩte na makarĩkia, nĩ mebangĩte na makarĩkia. Tũrĩ ciana cia ngoriai, na kĩrĩa gĩgũtindĩkwo onokorwo thirikari nĩ mũrauga nĩ yanyu, hatirĩ handũ thirikari ĩ yanyu. Namba 2 nĩ mũronire Ruto mena Uhuru arĩ namba 2, no nĩ Matiang'i ũrathanaga, nĩ Matiang'i ũraciaga cabinet. Gĩtĩ kĩa deputy-rĩ gĩtirĩ na power ĩcoke kũrĩ inyuĩ, nyũmba ya Mũmbi, o harĩa mwarũma thĩinĩ wa thĩ ng'ima, mũrĩ America, mũrĩ Europe, mũrĩ Asia, mũrĩ Africa, mũrĩ Kenya, mũrĩ Eldoret, mũrĩ Moro, o kona ciothe harĩa mũrĩ, mũcokanĩrĩre na mũtige ũrimũ wa kwĩĩta atĩ niĩ ndĩ mũtongu, niĩ hiana, niĩ njikaraga, niĩ ndĩ mũũgĩ, niĩ ndĩ mũhonoku, niĩ ndirĩ mũhonoku. Gũtirĩ hingo macagũraga. Rĩrĩa twabokeragwo ngari kuma Eldoret, kuma Moro nginya kũrĩa kũngĩ, twaingĩrire marori-inĩ tũrĩ ithuothe, hatiarĩ gĩtonga, hatiarĩ mũthĩni. Ndirauga nĩ gũkũgĩa mbara, no tũngĩaga kũhĩga nĩ tũgũkinya handũ hau, na ciana citũ nĩ ikarĩra, na ciana ciaku nĩ igateceka. Kwĩ mũthenya ũtagakorwo kuo mwana waku arĩhiana mwana wa ngũriai, ndũgakorwo ho mũteithie, na nĩ akoria mũthenya ũmwe, kaĩ baba mekaga atĩ? Inyuĩ ateti Agikuyu mũrekĩra thuburia mũtwe ta ngũbia, inyuĩ ateti Agikuyu mũnyitĩtwo na mũgatwarithio na mũkonithio atĩ nĩ inyuĩ njamba cia rũrĩrĩ, inyuĩ mũkahenererio nĩ Afilisti, mũgatongorio nĩ mbũri ĩtarĩ ngĩrime, na mũkonithio atĩ mũkonithio inyuĩ muthi mũgaikia mahiga. Tarĩ rĩngĩ Mũgĩkũyũ arĩikia mahiga, tarĩ rĩngĩ Mũgĩkũyũ arĩaumĩra barabara gwĩka maũndũ marĩa mareka. Twekaga ũguo tondũ nĩ twamenyaga he harĩa tũkinyĩtie, harĩa Moi atũkinyĩtie. Nĩguo twagĩire na njamba cietagwo Matiba, nĩguo twagĩire na njamba cietagwo Rũbia, nĩguo twarĩ na njamba cietagwo Kĩmani wa Rũgendo na angĩ aingĩ
aria manyitanire na Paul Muite makenyitana ta Gikuyu no riria macokire kuhingicwo ri ni maugire tutigwitikira kugera gacira gaka eventually Mugathe Kibaki niyo tutikire wa guikarira giti na aracokia economy itu irarugama wega economy ino iracokia iraharagana niki tondu ni kuri mubango ukoretwo kuri na mubango na tutigana kumenya twatengeririe tukitweka koroku tugetengerio ni nda citu tugetengerio ni power na tukiriganirwo atiriri ruriri rwi bata muici na kiheri akenaga kiarua dinagwe tondu ni kuga ndauga muici na kiheri akenaga kiarua na kiheri gitire kiabangira muthuri kana mundurume kuri eguthi ndiyo kana hihi ni mukunyita ndindiko ye maguru nayo jigwa iki matu na mweri etakwate mweri etaga nyoko na muisha keheri muisha keruti muisha ke mkiariganiro kiu mutikamake ni ngamuririkania muthenya ucio ngi Ngai amuteithie muno Ngai amuteithie mucoke rwi mukaro mutigane na udini na athuri amureta kiama aria mureta nga kiama gia gitui gia ki I'm not against you cokaniriria irurire tiga ikorwa na mukristiano na mukristiano tia korwa na andu aya ithuothe twi Kenyans kibande ithuothe gutire kibande kiandikitwo a Christian kana a Muslim kana a Mugikuyu kibande kiandikitwo Kenyan na rurire rwitu ri tuine rwimbo rumwe twarie hamwe tucokanirire hamwe tucoke tugie na mubango umwe tiga gutinda mukiuga ati mwina gite kia deputy kiutigite ruto arathi aumire nja arehuranire kuma na nja tondu ni atunyirwo gite kiutigite yo ni mundu wa moko wa mundu ucio number 1 ni kwirwira gutengera coka gitiri kiumaga kuma kuri andu mundu uria ukweneo muthengi Gikuyu tururungane tunengere mundu umwe muthengi tumwire kuma muthi we niwo uriokaga kwaririo nigetha ucio namba 2 agie na hinya nigetha ucio minister witu ri agie na hinya nigetha murimi ri agie na hinya tondu ni kuri mundu umwe urutaga mugambo ucio niguo wiguago na mundu ucio athi aria ri andu othe ni marikiraga arugithia muthengi wake thi uguo ri andu othe magakira hau niho turendwo tucoke na hau niho turi na nitugucoka na mwaga gucoka thaici ni mugacokio na maithori yes dina murota nikara kehita degi na murathimo yes asking kuhusiana na story yote you know the rumor has it that Uhuru Kenyatta is the one that is funding the demonstration. So according to you, what is his benefit in regards to the whole thing, and yet many regard him as a son of Gikuyu and as the leader of the Mount Kenya region politics? That's a rumor. You said it's a rumor? Yeah, rumor has it from the different Kenya Kwanza politicians. Let's treat it as so, as a rumor. Yeah. Next week azime matagala kuma mukenya wa mandi Kenya wetatu maandamano ni kuma mandi Kenya wetatu we ule shia oro wawo ohana atia na sorry azime baga kuma next week on Monday to Wednesday kuna maandamano oro wawo ile rati yawe tamudu wa kanitha nigiwe tamu biashara ri oro uko ukikuja no hana atia ni tamudu wa kutiga kanitha tamu biashara tondu ne jigithetie ne nyojorithagia guku Nairobi ne gugeria gucamania na ahuri a biashara othe a Nairobi tuikare thi tukore munene wa bũrũri wa mbirarũ tumwire wagikorwo ndakuhota gutugitira ri atuitikirie twigitire kile kingi tondu biashara citu na ni ndoria Mugikuyu haria hothe ari mundu hingurite nduka yake ndakanahinge kuma Jumatatu ndakanahinge tutige kuingira mutego-ini wa andu aya ndakanahinge na tumire gutire hingo turi twakorwo turi iguoya tuciarito turi njamba yes
kiuria kingi wanahikaga shaguga agite kukona hinya wa kuhitira Mugikuyu to mwikiria huteta namba igire agitire Mugikuyu ndari gitigia deputy president ri ni undu umwe na kuheo wira wa nyabara gitigia president gitiri thiini wa keho thiini wa constitution no gitiri wira eragwo atiriri kiugite katiba yugite atiriri ati ni uri heagwo wira kuringana na munene waku hatiri handu hakurureirwo ati uyu niguo wira waku uguo munene waku no akwire wikare obici kana uthio kahate na ni ukwimira gitigia deputy president ni gitikia nyabara na ti nyabara uheto wira ni nyabara wikare gitiine weterere uhurirwo thimu uguo gitiri na power ni riria tugucoka baraginyo twethe mundu umwe ta Gikuyu tumunengererie muthigi power ndiri maobici-ini power iri guku raia-ini power iri biacara-ini power iri barabara-ini power iri migunda-ini riria tukugia na muthamaki wa Mugikuyu anengerwo muthigi toria mundu gwitwo Micuki augire kuma umuthi ni twanengera Uhuru muthigi wa gwathana na mundu wothe ukwenda kwaria na Gikuyu arie na Uhuru hau niho turi wakorwo ni Gachagua tumutwe tumunengere muthigi tumwire uria aragiriria rurire thaici Gachagua gutiri kindu ararireria ndari hari ari tondu angiaria Gikuyu ugutwika thirikari ni atwika ni acerikire ni aruga kuria kungi uguo ni bata tugie na rurire rwito kugie na muthigi urugamio warugamio mundu ucio amurota muthamaki wa Mugikuyu kuma hau gitio ni gikuingira tondu muthamaki ni ari thigari cia kumurangira oiga hanini ati shoke uga hanini gaterere ati kwa next week azimio ri dio eneta andu abijari twegitire ne kuga Mugiki ushoke kuhitira andu tatero tondu ni Mugiki ugitagira andu tukira muda hanini ri Mugiki wako ukiuga ati magitiria andu kana abijari makona the business centers kana business uri wakoro wa Mugiki we asha we Mugiki ati business communities niguo Mugiki ndi kurinde gaterere tondu jokeria kiuri giakwa we Mugiki ati mako makiruira ni umoe ni aragi uriku asha akondo kimoe tikana na okay Mombi from Mombi's TV ida kurari na akiria na strike maita meri ya adwa matatu ni ndo maguta ashoge merande maguta mundu wa gwitie ndo maguta makeri ndari na thina asirong asidara interfere na wira wakwa kira tunafuatana kio ri maandamano ni meko etagwa picketing thiini wa constitution ni njitekerie uthie borithi woye marua uno design uge ngagera barabara eno no the same constitution ikauga atiriri ndukaingirire andu aria angi ndugagiria andu aria angi mathie ndukagiria andu aria angi marute mawira mao ndukagiria ati kiundu giki ureka gitika infringe rights cia andu aria angi nwanyita kiundu giki urathi gwika ni twagwitikiria no gitigatuike ni giko infringe rights cia andu aria angi kiria nie ndinakio na kiria ndirarireria haha ni atiriri biashara citu ri tutikurugamia tondu he mundu ureka maandamano maku hituka barabara cia Nairobi hitukira kuria guothe uguthie no kumunya reri kumunya cuma iria ciekiritwo barabara-ini ri icio ni mbeca ciakwa ni ndiraruta mbeca ni ndirarengwo igoti-ini thaici ndirarengwo ciringi 200 o mweri ni thirikari nigetha thirio ciothe urihike ningi ni wanjokia ho ningi cuma icio ni wacithukia ningi njoke gwakwo na mbeca ingi ciakwa acia gutiguthii uguo ucoke uhingithie nduka haria harengagwo mbeca 200 macio meri acia gutiguthii uguo ni twarega na turege na tuge atiriri ndoya moko meri na iguru juge niye ndi Mugikuyu. Thank you. Tuki kana maandamano magithia na mbere ri ni ukoragwo no witangiki ndungi muno wa Thakame undu ucio hihi related kana uitangiki wa Thakame maundu ma Shakahora ni ndakwirire na maundu ma maandamano maya ni one and the same ni Thakame maracaria nigetha macokie kigongona kia Freemason nigetha mathii na mbere na gwathana no uthathaure ni ndathathaura ni ndakwirire hingo enge Shakahora na maandamano maya mareko kuri andu mareka ndoigwa
nĩ kũrĩ andũ amaguta mararĩ maandamano-inĩ na ũngĩthikĩrĩria arĩa mararĩ mavoko nĩ andũ arĩa maramomoreirwo kũrĩa Portland rĩu nĩ andũ moete opportunity no harĩ gakurubu kangĩ ka andũ a Freemason a Raila na arĩa angĩ nao nĩo mebangĩte na njĩra ĩyo tondũ he thakame ĩrendekana nĩgetha kĩo tondũ acio marũaga na magongona manyita marũaga na magongona tondũ ũrenda kũnjĩria atĩrĩrĩ Uhuru na Raila makiehera gĩtĩrĩ mũtu warĩ kĩ warĩ tuke 230 ũmũthĩ mũtu wĩkĩ aca wĩthĩ wĩ magana merĩ nginya 210 kũringana nĩ gĩthĩi kĩrĩkũ ũguo hĩndĩ ĩyo na rĩu nĩrĩ mũtu wĩthĩ aregete gwĩka maandamano nĩkĩ hingo mũtu warĩ igũrũ rĩrĩa maguta mambatire igũrũ rĩthiũ rĩ Raila aregire gwĩka maandamano nĩkĩ rĩrĩa ciana nginya ciingatirwo thukuru rĩ hingo marĩ na Uhuru rĩ aregire gwĩka maandamano nĩkĩ areka maandamano rĩu nĩkĩ ningĩ maandamano kũmunya reri rĩ na kũmunya cuma cia barabara rĩ na kũhingithia andũ nduka rĩ nĩguo gũtũma gĩthĩe mũtu wa 160 nĩ nduka yaku ĩtũmĩte mũtu wa mbate nĩ nduka ĩtũmĩte mũtu wa mbate aca kĩrĩa gĩtũmĩte mũtu wa mbate nĩ kĩngĩ gĩtofauti nĩ kũrĩ forums cia gũthiĩ kwarĩrĩria nĩ kũrĩ Ministry of Finance nĩ kũrĩ Treasury kũu nĩkuo magĩrĩirwo nĩ gũtwara grievances moe marũa matware nĩ kũrĩ Parliament na nĩ kũrĩ Senate na nĩ kũrĩ National Parliament ciothe ciĩkuo where you supposed to take nĩ marĩ na abunge thĩinĩ wa bunge arĩa magĩrĩirwo nĩ kwarĩrĩria kada acagũraga mũmbunge athiĩ ageke atĩa ndĩndĩ acagũrire mũmbunge akarĩrĩria mũtu akarĩrĩria mĩgũnda akarĩrĩria prices wacoka kuoya anake ciana cia atumia nĩkĩ acio marũragirwo rĩ harĩ mwana wa Raila ũroragirwo mũthigari ũcio ũrahũrirwo na ihiga rĩ harĩ mwana wa Raila ũrarĩ hau mũthigari ngari ĩyo ya borithi ĩracinirwo nĩkĩ na nĩ ngari ĩgũrĩtwo na mbeca ciakwa nyũmba ĩyo ĩracinirwo nĩkĩ na nĩ mũndũ ũthiĩte bengi akoya rũni mũndũ ũcio wamũkinyia wamũtwara ha University ũcio ũrendaga gũka gũkũ Kenya ona kwagĩa maũndũ macio mothe rĩ economy ĩkagĩra atĩa waĩkorwo nĩ wagirie nginya investors matigoke Kenya na nĩ ama investaga nĩ mũndũ wa Sharoge kũhũra maĩ kũhũra mahiga kũrĩa Kware kana nĩ mũndũ wĩna hakiri cia gũthiĩ kũhingũra nduka agakomba rũni akahingũra nduka there must be a difference mũndũ wa Sharoge ahũthagĩra mwĩrĩ ahũthagĩra hinya ndahũthagĩra hakiri watoka gũkuua atĩ hakiri maandamano magĩthiĩ na mbere rĩ nĩ tũronire borithi nĩyo ĩkũndũ marahũria ciana na tear gas in my thinking ngeciria hihi andũ aya marandamana rĩ nĩo marakorwo na excessive force nĩ borithi ĩkama force kũrehe violence alafu maandamano maya rĩ in as much as ikuo nĩ tũratuĩkire affected rĩ to gĩkuũ peke yake kĩratuĩka affected what makes you think atĩ nĩ biacara cia ikuo iratargetwo nĩ angĩ mahingũrĩte biacara andũ othe arĩkũ kwĩna woria kwĩna ũhĩndĩ acio mahingũrĩte biacara rĩ who is the greatest consumer thĩinĩ wa Kenya in business I'm not really sure no go itarĩ sure ndũrĩ sure nĩkĩ tathi weke ithabu ndĩraria from the perspective tondũ ndĩ mwonjoria nĩ ithuĩ twĩna matatũ nyingĩ nĩ ithuĩ twĩna matuka mothe maya ũrona gũkũ wathiĩ Nyamakema nĩ ithuĩ wathiĩ Ngirogoni nĩ ithuĩ wathiĩ kũrĩa guothe nĩ ithuĩ ndirĩ na ukabira he kĩrĩa ndĩrenda kwĩra atĩrĩrĩ mami wanyu sister yaku brother yaku guka wanyu shosho wanyu mategemeagĩra kawĩra kau kanini matithiaga kuoya handouts matithiaga kũhoya wanyita culture ĩyo marimaga mĩgũnda makauma Mũrang'a makarehe marigũ mao marigiti makauma kũrĩa mauma makarehe ndũma ciao marigiti ira matinahota kũrehe andũ nĩ makamaga ng'ombe Nyandarua matinahota kũrehe andũ acio a gĩtarũ kĩa Mount Kenya rĩ nĩo ndĩrarĩrĩria Sumari nĩ marĩ na mwarĩrĩria wao Ikamba nĩ na mwarĩrĩria wao niĩ ndĩrarĩrĩria Mũgĩkũyũ tondũ nĩ njũĩ mami yake enduka gũkũ taũni nĩ njũĩ brother yakwa nĩ arĩ nduka gũkũ taũni o harĩa arĩ arutagĩra kawĩra gake onokorwo nĩ gagwĩka atĩa onokorwo nĩ gakũhũra kĩratũ rangi ũcio nĩ wĩra
ni utumaga mwana athome thukuru na tondu gutire na mundu aria ndironire mangiaririria Mugikuyu ndionire ni moya thaburia no cio ni mugiro kwikira mundurume kwikira thaburia mutwe nyungu kumigirira mutwe ucio witagwo mugiro mundurume wa Mugikuyu kwoya higa gwikiria guthukia ngari ya mundu uria ungi ni kwiruma weruma ndukagia kindu Mandamano mangenere yo guori ingi kura kanitha kurugama ithenye ria kuga tuge na handshake tondu handshake ya gwika atia kagithunano gia kiri giaki handshake ya gwika atia ekegwira Ruto angigeria gwika handshake tukamukora State House tumuigate twamucaguraga niki what was the reason for number 1 the competition yugete atiriri ni gukorwo na mo number 1 na ni gukorwo kwi number 2 full stop ni matwarire cira igoti-ini na igoti rigitua na ni maugite uri igoti rigutua ni gutukurumirira igoti ni riatuire thina ukiriha gutiri horo wa handshake gutiri na Ruto agerie gwitia handshake ni kumenya ni kuri arume kengi no tukamuigata ni tuli hau ha maandamano apostle tutitwo na murugamo wa kanitha ukisho in statement ko gugithia atia kanitha ndiraria ndetao hena muungano wa kanitha tigana muungano ndiraria ithenya ria muthĩnjĩri Ngai ndugamirire makanitha yes na riu ri kungiaga handshake ri solution ni kuerekea tondu nona no mandira bado Monday Tuesday Wednesday no wakorwo na maandamano what is the solution Ngai ekaga atia Ngai ni ekurugamia maundu macio mothe kuma umuthi ni mekurugama ntuwita Ngai na Ngai witu ni etagwo Ngai munene wake Ngai munene wa ita tukirekereria ri ungira kwena Mugikuyu ri mukumwira twire yari gukuma muthenya wa kuma umuthi Mugikuyu menya atiriri tucokanirire hamwe tugitire indo ici twi hamwe tugitire utonga witu twi hamwe na tuhoye Ngai turi hamwe Ngai ni umwe na twethe kirathimo kia Ngai turi hamwe no ndugetikire kuona mwenzako akiria thina ni undu wa mufilisti ngĩambĩrĩria nĩ kũheanĩte ũhoro wa kanitha na ndauga tũrĩ thĩinĩ wa barabara ya Hailas Avenue nĩ barabara ĩrĩa yumĩte kuma Marigiti ũkambata ũguo ĩgathiĩ ikũrũkĩte he handũ hetagwo railway station he nyũmba ĩ hau hakuhĩ na railway station ĩtagwo Kahawa House nĩ yandĩkĩtwo na ndemwa nene tutirĩ nyũmba-inĩ ya Kahawa House twĩ nyũmba-inĩ ya kĩndũ gĩgwĩtwo Coffee Plaza Kahawa House ri mandĩkire na Gĩthwaĩri no yenge nawe kiandikwo na Gĩthũngũ Coffee Plaza ni nyumba ya green cing'ethanĩire na stage ya bathi cietagwo Easy Coach haria hena Easy Coach Hailas Avenue hau niho turi Coffee Plaza twi gorofa ya mbere piu waingira gorofa wambata ũguo na stairs kana wambata na lift nyu haria kuma gorofa ya mbere etagwo mezzanine waingire kuu niko turi tukoragwo kuo kuma Jumatatu nginya Sunday muthenya wa Friday utuku ni tugakorwo na kigoco kia kameme na ni tugakorwo twina andu aingi na ni twakwa invite uka twite Ngai tuthathaie Ngai tumwinari atuigue murimo uyu uretwo Raila Odinga wambe coka thi tondu kiki ni ucio ni murimo o turia kwari murimo wetagwo ate king'uki kiho giokite kiuru muno o turia wari kurari na corona turahinga matuka nie Raila ndiramukua ta corona asante namba ya thimu ni 0722 239 555 0722 239 555 555 ni kuga ithano maita matatu ni njui ni megukwandikira madirector ni mekwandika hau ithu nigetha wakiga wate kubura.